Nĩ ndakũnyita ũgeni mwĩroreri wa Sky Cable TV harĩ tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ studio-inĩ citũ twĩna mũgeni. Na mũgeni ũyũ witũ rĩ nĩ mũini. Na harĩ thabarĩ ĩno yake ya ũini rĩ nĩ agereire maũndũ maingĩ moru na mangĩ mega. Na nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria ikinya gwa ikinya marĩa agereire mothe na ũrĩa ahotanire mbara ĩno. Njĩtagwo Grace Wachira, nyitanĩra na niĩ tabarĩra-inĩ ĩno. Karibu sana mũgeni witũ. Mwĩroreri wa Sky Cable TV, niĩ njĩtagwo Rose Wachanga kana Rose Praiser. He rwĩmbo nyinaga ti ndainĩte tondũ no rũgĩ nĩ continuation. Rugaga ndũkarakare ndarathimwo na ndũgateng'eranie na niĩ, nĩ kĩgeranio hĩtũkĩte ngarũgio kĩrathi-inĩ kĩngĩ. Nice. Rĩu no ũkĩre mwĩroreri kũrĩa umĩte na kĩrĩa wĩkaga. Niĩ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ, kũu nĩkuo njiarĩtwo. Ndĩ mwana wa gatano mũciĩ ũcio. Baba witũ nĩ bishofu wa kanitha wa Pefa na niĩ nĩ kũina nyinaga. Koguo gwitũ nĩ Nyĩrĩ. Na bamĩrĩ yanyu nĩ rĩ aini kana nowe tu ũkoragwo na kĩheo gĩkĩ kĩa ũini? Ĩyo bamĩrĩ ihũrĩte aini. Twĩna my brother ũrĩa nyumĩte thutha nĩ bishofu bado na bado no mũini. Nako karĩa karĩ kabuatĩte nako no kaini. Koguo nĩ nyũmba ya kiubarume. Nice. Rĩu rĩ wamenyire wĩna kĩheo gĩkĩ kĩa ũini rĩ? Wamenyire rĩ wĩna kĩheo gĩkĩ kĩa ũini? Niĩ kwanjĩrĩria gwakwa kwa ũini rĩ ndanjĩrĩirie ndĩ class 7. Koguo ndĩ class 7 nĩ ndarĩ na volume 1 yetagwo ũtũũro wakwa kuma ndĩ o mũnini. Rĩu nĩ wakĩruta volume ya mbere wĩ class 7. Nĩ wacokire kũruta nyĩmbo ingĩ? He rwĩmbo rwamenyamenyekire na rũkainwo makanitha-inĩ no rũtiawakire wega tondũ na india rũbuatĩrĩirie. Rwainagwo ũtũũro wakwa kuma ndĩ o mũnini nginya hau tũratũrania na inyuĩ, ti hinya wakwa kana ũhoti wakwa, mũnyũmbi nĩ arĩ na mũbango mwega. Mũrũrie Ngai nĩ akũrathimĩte. Arabu nĩ wacokire kũruta nyĩmbo ingĩ? Rĩu ndaruta volume ya mbere ngĩka class 8 ndiathire na mbere na mathomo. Ndaingĩrire industry-inĩ ya rwĩmbo kũrĩa ndokire ngĩina rĩu ndũkarakare ndarathimwo. Rĩu nĩruo rĩu rwatũmire menyeke. After kũina rwĩmbo rũu rĩ nĩ wambire ũgĩthiĩ chini ya maji hanini andũ magĩgĩkwaga? Andũ matianjagire atĩ nĩ gũkorwo ndathiĩ chini ya maji, nĩ maeneo ndacenjirie. Ngiuma gũkũ ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Tanganyika. Rĩu ngĩtigaga kũina Gĩkũyũ ngĩanjia kũina Gĩthweri. Na kũu wĩ Tanganyika harĩ rwĩmbo wahĩtire tũkĩrũigua rĩu nĩ tũraiguaga Gĩkũyũ, nĩ tũraigua Gĩthweri gwathiĩ atĩa? Gũkũ no mwage gũkorwo mũkĩrũigua tondũ rĩu nĩ ndaikarangire kũu Tanzania na ngĩbuma kũu. Koguo rĩu gũkũ rĩ rũrĩa mamenyire kidogo nĩ rũngĩrugaga hata shughulika na sungushwa. Tũhũthĩre kau sungushwa. Shinda ni kutoelewa maandiko, ukilielewa neno hautashindwa. Umeteswa na umedanganywa, umezungushwa haujui neno. Andũ marathiũrũrũkio tondũ matiũĩ kiugo. Matirethomera Bible maigua. Thikũ ici andũ matagĩthoma Biblia o enyewe na mendaga ya ũrĩa maraigua. Ũrĩa pastor amwĩra nĩguo Bible. Ũguo rĩu nĩguo na ũguo ti wega. Mũndũ abatiĩ agethomera. Ni tondũ kiugo kĩrĩa kĩ thĩinĩ waku rĩ nĩkĩo gĩgagũtongoria. Ndiũĩ kana nĩ ũraelewa ũguo. Kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩgagũtongoria. Na Jesũ arĩ werũ-inĩ rĩ aririe kiugo
koguo na ti Biblia akuĩte yarĩ thĩinĩ wake, na ithuĩ twekĩra kiugo thĩinĩ witũ rĩ gũtirĩ maũndũ magatũtica, no gũtamũka tũrĩtamũkaga, nake Ngai akahũra kiugo gĩake mahũri. Rĩu Rũci rĩ, harĩ karũgano ndanaigua ũkĩheana, hihi no ũhe mwĩroreri karũgano kau ga ũrĩa wahonokeire ciarera gũtinio kũgũrũ? O ndĩ o gĩtiribũ-inĩ kĩu gĩa kũina rĩ, nĩ ndainaga mũno kanitha-inĩ, na mũndũ arĩ na njata rĩ, nĩ onagwo tondũ nĩ kũmũrĩka emũrĩkaga, na arĩa marĩ ũiru na njata nĩ o aingĩ gũkĩra arĩa makenagĩrĩra. Koguo rĩrĩa wĩna kĩheo ũkamenyaga thũ ciaku nĩcio nyingĩ gũkĩra arĩa mara appreciate ũrĩa ũreka. O kũu kanitha-inĩ gũkiumĩra mũtumia ũmwe mwenye wivu, akĩmenya gaka nĩ tũkũrorana nako, mũinyotorĩka ũcio kenau atindaga gagĩtũinĩra, na nĩ ndĩrona nĩ gagũthiĩ kũnene, nĩ ngũũrenga mbere ya gakinyĩte hau. Mũthenya ũmwe agĩũka gũcera gwitũ, oka gwitũ twarĩ tũirĩtu twĩrĩ, niĩ na kau kanini, no karĩ erire my daddy atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũhe kairĩtu kamwe gakararie twana twakwa, ndĩ gathabarĩ ndĩrenda gũthiĩ. Rĩu okarĩ, oria arenda ũrĩ, tondũ no niĩ atanyĩte rĩ, akĩnjuga ndĩrenda ũyũ, no nĩ twaiguaga fununu ciake, no nani ngĩnjinjaca kĩmwana mũke, ngiuga nĩ ngũmũbuata. Rĩu mũthenya ũcio rĩ, baba witũ nĩ athiaga Bible school kũndũ gwĩtagwo Mana, koguo we eharĩria athiĩ rĩ, nani ndathire kũrara kwa mũtumia ũyũ. Mũtumia ũyũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũtigũkoma bedroom ya kũu ciana ikomaga, make sure mwakoma gĩtanda gĩakwa na ciana, twarĩ tũirĩtu twĩrĩ. Ngĩkiuga nĩ sawa, tondũ nĩ wa itũũra na tũtirakĩona ta kũrĩ ũndũ angĩgĩka andũ a itũũra. Ndakoma gĩtanda-inĩ kĩu rĩ, rũcinĩ gwakĩa nĩgetha njũkĩre harĩrie ciana rĩ, ndiahotire gũkĩra. Ndageririe kuoya kũgũrũ, gũkĩrema gũkĩrĩka nĩ kũritũha. Kwarĩ kũritũ piũ, alafu gũgacenjia kara gũkahana nyoka. Makara yellow, green, black, makara mau mothe. Rĩu ndacũthĩrĩria kũgũrũ ngĩona kũimbĩte, no ndageria gũkĩria kũgũrũ kũu gũtirokĩra. Kana kamwe karĩa kanenanene nĩko ndagatũmire ngĩkera, ũthiĩ o mũciĩ wĩre mami witũ akuire tũrĩ anini. Ũthiĩ wĩre mami mũnini, ĩyo wa baba mũnini, oke. Rĩu rĩrĩa mami mũnini okire rĩ, akora hali ĩrĩa ndĩ rĩ, ũndũ ũrĩa ũgegagia andũ nĩ atĩ nginya mbeca cia taxi tũtingĩonire. Koguo ndaigĩrĩirwo hurumbarũ-inĩ, ngĩtwarwo kamendeko karĩ hakuhĩ. Ndakinya kamendeko-inĩ kau karĩ hakuhĩ rĩ, ndagĩtarĩ ũcio akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ ndona mũrimũ ta ũyũ. Tondũ nĩ monaga kũgũrũ kwenyewe kũhana ngothi. Ndũrĩguo ndarĩ ona. Na nĩ waigua rĩu style ĩrĩa yahũthĩka nĩgetha kũhane ũguo. Koguo ndarĩ atimbu kũgũrũ kũhana ũguo. No na kaũgĩ gake kanini akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ no mũmũtwarire njenũrũ nĩgetha arengwo kũgũrũ kũu, tondũ aga kũthaitĩrwo gũgũbuthia mwĩrĩ mũgima. Koguo no nginya arengerwo hau thumu tondũ wathiaga wambatĩte. Rĩu hau thumu ũcio kinyĩte rĩ, kũrengerwo ho, na wakinyĩte hau iru-inĩ, koguo no wambataga. Rĩu ndagĩtarĩ ũcio rĩ, arĩ ndagĩtarĩ mwega, akĩtũhe ngari yake agĩtũguthũra nayo nginya njenũrũ. Ndakinya njenũrũ ndatwarirwo gĩtanda namba 6, wodi namba 9. Kũingĩra kũu ndacũthĩrĩria ũguo rĩ, ndonaga arĩa othe marĩ kũu rĩ, ti agima. Ũyũ ena goko karung'o, ũyũ ena kagũrũ karung'o. Koguo nĩ wodi ya mũndũ ũrengetwo. Na ndaikaikaranga kũu ndacũthĩrĩria rĩ, ngĩanjia kwaria na Ngai, ngĩra Ngai, Mwathani, wodi ĩno rĩ, namba 9 rĩ, ĩthondekeirwo mũndũ mũrwaru ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũkũmenya. No niĩ nĩ watũmire ngũmenye, na ngĩmenya ndagĩtarĩ
nĩ gũthondeka mathondekaga, nawe nĩ kũhonia ũhonagia. Koguo ũira wakwa ndĩ haha nĩ atĩrĩrĩ, ngauma gũkũ ndĩ mũgima, onakorwo ngũtũra kwa ihinda rĩigana atĩa. Rĩu gũgĩkinya handũ he kairĩtu gakoragwo hau kanini, na gaikaragio nĩ nyina, moko nĩ karengetwo, nĩ kanyendete mũno tondũ goka na ndingĩathire kahinda. O hau gĩtanda-inĩ no ndĩteithagĩria, tondũ ndingĩgĩthiĩ, kũgũrũ gũtingĩthiĩ. Gagoka gakanjĩra atĩrĩrĩ, Rose, si ulikuja hapa? Gatũmĩtwo nĩ ngoma, rĩu goko kareka ũũ tondũ nĩ tuoko nĩ tũrenge tuothe. Si ulikuja hapa? Hautatoka hapa kama we hujakatwa. Ngĩketa pepo, ngĩkera atĩ we nĩ njũĩ nĩ roho mũũru ũraria wĩ thĩinĩ waku, no ũma ngauma gũkũ ndĩ mũgima, gũtiramakania. No nganja ingĩ nĩ ciokaga, tondũ ndĩ mũndũ. Ndona mũtumia acurĩtio kũgũrũ kũmwe nĩ kũrenge, kũrĩa kũngĩ bado nĩ gũcurie, gwetereire ihinda rĩakĩo gũcurie, ngarigwo ai. Koguo rĩu wĩra ũrĩa mũnene ndagĩtarĩ marutaga rĩ, no gũtheca macindano, kũrigĩrĩria thumu ũrĩa, ti kũrigĩrĩria wambate, nĩ kũrigĩrĩria ndũkambate narua. Rĩu ndagĩtarĩ mũnene rĩrĩa okire agĩthiũrũrũka rĩ, akĩnjĩra mũthenya wa Friday nĩrĩo ngarengwo kũgũrũ. Koguo my father ahũrĩrwo thimũ rĩ, akĩrwo oke nĩgetha acaine nengwo. Arĩ o Bible school akiuga atĩrĩrĩ, mũmũhe thikũ cigana? 3. Akorwo kũgũrũ kũu gũtahonete thikũ icio 3, tondũ rĩu e thukuru na ndangiuma kũu nĩ hĩndĩ arathire, ningĩ acoke na gũkũ, na nĩ andũ arĩa metĩkĩtie mũno oro nake, nĩ ndamũgaire, nĩ andũ arĩa metĩkĩtie mũno. Koguo we wĩra wake atigĩra Jesũ aũrute, nake athome, nake Jesũ acugurĩkĩre. Akĩhũrĩra ndagĩtarĩ thimũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thikũ 3 ciathira, kũgũrũ kũu gũtahonete, mũmũrenge ona itacainĩte. Koguo nĩ wona ũndũ ũrĩa aria no ũrarekondwo, mũmũrenge ona itekĩte atĩa, ona itacainĩte. Niĩ ndatũraga wondi ĩyo o ndĩragĩra Ngai, nginya ndagĩtarĩ ũrĩa warĩ in charge, tondũ nĩ matigagwo rĩngĩ mũthenya nĩ ndagĩtarĩ ũyũ wĩkuo, hwaĩ-inĩ nĩ ũyũ wĩkuo, ũtukũ nĩwe twagianaga, nĩwe mũrimũ wĩhaga ũtukũ. Rĩu ruo rũrĩa rwĩ kũgũrũ-inĩ rĩ, rũtiarekaga ngome, ndamicaga o kwaria nĩgetha ndiganĩrwo rwĩ na ruo. No nĩ ndarĩragĩra Ngai, ngera Ngai ũririkane karĩko gaitũ nawe ũrĩa twarĩkanĩire, gũtiramakania ngũikara gũkũ ihinda rĩigana atĩa, no ũma nĩ atĩ niĩ ndũrĩ handũ wanyonetie Ngai kũinĩra itarĩ kũgũrũ, na nĩ wanjĩrĩte nĩ ngatuĩka mũini wa kĩmataifa, no ndwanyonetie handũ ngakũgoca ndĩna kagũrũ karung'o, hau tũtwarane nawe Mwathani. Rĩu ndagĩtarĩ aigua ũrĩa ndĩrauga rĩ, na nĩ Ngai niĩ tũraria, twĩna conversation na Ngai, agoka akanuma, akaja si nilikwambia wewe madam ni wazimu. Ngĩmwĩra mimi si wazimu, naongea na Mungu, mimi si, hakuna mahali niko na wazimu, na utakuja kujua siku moja, Mungu akishatenda utajua kile nilikuwa ninafanya. Agagĩikara thĩ. Rĩu mũthenya nĩ wagĩkuhĩrĩirie, na gũtirahona wambe ũmenye ũguo na thikũ nĩ 3. Na rĩu twĩ Thursday rĩu nĩ kinyire, ũtukũ ũcio ngĩra Ngai no rũciũ, ngũpu ndayarĩ-inĩ yaku nĩ wandĩkĩte no rũciũ, rĩu nĩ Ngai twaragia nake. Ũngĩgĩa ndũgũ na Ngai nĩ mwaranagĩria nake, onakorwo ndagũcokeria nĩ araigua na nĩ agwĩka. Ngĩmwĩra no rũciũ, na rĩu nĩ Thursday, na nĩ ũtukũ rĩu thaa ici nĩ thaa 3 cia ũtukũ, na kũgũrũ gũtirĩ kũracenjia hali, nĩ ndĩrenda wĩke ũndũ Mwathani. Rĩu niĩ ndĩ toro kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ rĩ, ngĩona kahiga, hakiri kĩnjĩra ndĩ kĩroto-inĩ no ti kĩroto-inĩ, ngĩona kahiga kahana ngũrũndi kaumĩte na igũrũ, gagĩũka kena ũtheri mũnene, gagĩũka gagĩtũrĩkanĩria mĩrĩngĩti-inĩ ĩyo ndahumbĩrĩtwo, gagĩũka gakĩgwĩra haha ũrona irima hau, gagĩũka gakĩgwĩra hau, gagĩatũra ko kenyewe. Handũ ha njigue ruo rĩ, ndaiguire kaheho kena kamwĩthũa
gathaka ngĩgurumũka ndagurumũka rĩ ngĩhumbũria kũgũrũ ũrĩa ngũkĩrotaga kũgũrũ gweka ngĩkora nĩ gwatũkire ndakora nĩ gwatũkire rĩ nĩ nyama iria mbuthu iranjia kuma cikĩanjia kuma na ndiraigua ruo no kamwĩthũa ngĩta ndagĩtarĩ mũirĩtu ũcio nĩndamũgiire mũno ngĩmwĩra ndagĩtarĩ kũgũrũ gwakwa nĩ gwatũka akĩwanuma handũ hoke nĩ kũnuma akĩnjia we nitakupeleka Mathare ngĩmwĩra kuja uone mguu imepasuka nĩguo rĩu acokire agĩũka okarĩ akĩonana nĩma agĩũka na karaĩ akĩnjĩra njige kũgũrũ ũguo tondũ kuo nĩ kwerutaga manyama mabutu makara kũgũrũ gũkĩihũria kĩraĩ manyama mau ndagĩtarĩ rĩu ũcio rĩ agĩũka na tũmagathĩ na kabamba akĩanjia kũu thĩinĩ na ũngĩhutia kũgũrũ kũu rĩ nĩ ũiguaga ihĩndĩ no ũma nĩ atĩ ihĩndĩ rĩtiabuthire nĩgetha wĩtĩkie nĩ kũrĩ Ngai ũrutaga wĩra na wĩkaga maũndũ manene mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ arĩkia kũnjĩka ũguo rĩ akĩnjoha kidogo na agĩgĩthiĩ ndakomire tondũ ndiakomaga thikũ icio ingĩ ciothe nĩ ruo tondũ rĩu kwacinanaga na kũu thĩinĩ ndakomire rũcinĩ ndokĩragio nĩ ndagĩtarĩ mũnene okĩte nĩgetha ndware ngathĩnjwo ngarengwo kũgũrũ agĩũka ithuĩ tũindo makuaga ka ngirini nĩgetha waingĩrio kũrĩa gũkahumbĩrwo ũgatwarwo thieta okire kĩndũ thaa 2 akĩngũthangũtha ngĩarahũka na ngĩrũgama akĩnjĩra tunataka Rose Mukere ngĩmera ni mimi akĩnjĩra hapana huyo hata hangetoka kwa kitanda ngĩrũgamire ngĩmera ni mimi Mungu alikuja usiku kabla yako wewe ukuje akafanya operation yake na saa hii ndio mimi nimesimama. Ucio ndagĩtarĩ mũno nĩ andorire akĩnjĩra kuja ngĩogoka akĩona nĩ ndĩrathiĩ akĩnjũria what happened ngĩmwĩra nĩ Ngai ona Daniel aikirie irima-inĩ rĩa mĩrũthi ona yarĩ mĩhũtu ĩkĩmwĩrorera tondũ nĩ Ngai wamurishaga kaũndũ kahanĩke akĩamurisha ndigũthĩnjwo kana ndikũrengwo kũgũrũ gũkũ we nĩwe akũnjĩka operation tondũ nĩ twawasilianaga nake ngamwarĩria no rĩu andũ a thikũ ici matiendaga kwaranĩria na Ngai direct mendaga kũgerera he mũndũ atĩ niĩ iterĩte mũndũ fulani thĩna ũrĩa ndĩragerera rĩ ndirona Ngai tangĩka na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũthiĩ direct harĩ Ngai kũmwe thĩna waku niĩ ndahĩgereire harĩ Ngai ngĩmwĩra akorwo ndũkũnjĩkĩra nĩ niĩ waga gwĩkĩra tondũ nĩ ndĩrakũhe ũhoro ũyũ na nĩ niĩ ndĩna thĩna na nĩ niĩ ndĩna ruo koguo ruo rwakwa nĩ niĩ ndĩrũĩ ti mũndũ ũrĩa na nĩkĩo niĩ hakwa ndigeraga harĩ mũndũ kũmwĩra ndĩrenda ũhoere waki Ngai nĩ witũ tũrĩ ithuothe Ngai nĩ witũ tũrĩ ithuothe na wagĩrĩire nĩ gwĩconnect na Ngai we mwenyewe mwaranĩrie nake wĩhĩngĩce ũkĩmenya nĩwe wehĩngĩ gũtirĩ handũ ha mũndũ wagerera ũcio ndagĩtarĩ anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ waikara gũkũ ihinda na kwĩna mbirũ yaku gũkũ no ndũkũruta ona ndururu tondũ ihinda rĩrĩa ndanakorwo gũkũ rĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ waingĩria agĩthiũrũrũkia itanda icio na niĩ nĩ ndonaga ndiathiũrũrũka tondũ ndiathiaga no rĩu anjĩra athiũrũrũkia akanjĩra ũyũ tulimukata mwezi wa ũyũ twamũtinirie rĩna ũyũ na ngĩcuhundia Ngai akĩnjiga gatagatĩ-inĩ ka andũ mena mathĩna no akĩnduta thĩna-inĩ o ũcio akĩnduta thĩna-inĩ wa andũ maragerera ũrĩa ndĩnaguo maga gũkorwo na ũhotani niĩ ndaumĩra na ũhotani nĩgetha ndoka kũndũ ta gũkũ TV-inĩ ngera andũ atĩ Ngai nĩ ekaga nekuo na nĩ areka. Mũtumia ũrĩa warĩ gwake rĩ amenya nĩ warwara rĩ ekire atĩa nĩ okaga thibitarĩ agoka gũkũrora nĩwe wakũrehe nĩ okaga kana okaga kũrora progress yaku nĩgetha amenye harĩa reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe thũ ciĩkaga thũ ona rĩrĩa wĩtanĩte wĩna thĩna rĩ nyingĩ ona nĩcio ikinyaga mbere nĩgetha cimenye
thĩna ũrĩa cigũikĩrĩirie rĩ ũgũtindĩkĩte thĩna ũcio ũgũtindĩkĩte nginya ha koguo ciũkaga rĩu okaga na ngamũgeithia oro wega maandĩko matwĩraga tuonie nginya itho icio citũ tũcionie wendo tũcihote na gwĩka wega na ndauma thibitarĩ andũ magĩũka gũkũngũĩra arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ikũngũĩro na andũ nĩ maranũti makamenya nĩwe no rĩu gũtirĩ ũndũ mangĩgĩka no nĩ gwagĩkinyire handũ oro nake rĩ kageri karĩa ũgeragĩra mũndũ rĩ kau nĩ kogeragĩrwo ciana ciake nacio ikĩanjia gũkua kamwe rĩu na thaa ici nĩnjũĩ no korwo atigĩtwo na twĩrĩ no onake mwenyewe rĩ rĩu nĩ akuire niĩ rĩu ndahonokire gĩthemba kĩu Ngai agĩtĩkĩra tu ndũre muoyo ndĩmũgocage ndĩna kũgũrũ kũgima na ndagĩtarĩ ciaugĩte nĩ ngũrengwo he rwĩmbo nyunaga ngauga atĩ ndagĩtarĩ cianogete nĩ kuona ndirahona ciũranagia mũrwaru ũyũ kaĩ atarĩ andũ ao moke mamweria gũtirĩ na mwĩhoko mamũinũkia mũciĩ kwao athiaga akwĩre mbere no ti itherũ Ngai wĩ Ngai na gũtũũra rĩ Ngai Iburahĩmu nĩ oĩ ũguo Marĩ na Sara Danieli nake nĩ oĩ ũguo mĩrũthi atumana oimire irime mũgima tondũ Ngai nĩ Ngai rwĩmbo rũu rwaumire hau nyinaga ndakomete thibitarĩ nĩ rwĩmbo rũu ndainire ndauma kũu naruo nĩ rwahũrangĩtwo media-inĩ rwĩmbo rũrũ rwa ndũkarakare ndarathimwo rĩ nĩkĩ gĩa kũ-inspire nĩgetha ũrũine ona rũtiarĩ hakiri-inĩ ciakwa he mũgĩthii waikaraga Kayole ahingũrĩte studio agĩthoma kanitha-inĩ gwitũ rĩmwe athoma akĩigua ndĩna mũgambo mwega akĩnjĩra mandĩrĩ ũgoka ũnjĩkĩrĩre backup he mũirĩtu mũganda okĩte na arainaga gĩthweri rĩu oka-rĩ niĩ ngĩmwĩkĩrĩra backup ona ndiũĩ kana nĩ makũndĩha kana matikũndĩha no tondũ nĩ ndaigua ndĩna passion ĩyo ya kũina-rĩ ngĩmwĩkĩrĩra perfectly mũndũ ũcio akĩnjĩra niĩ ndirĩ na mbeca cia gũkũrĩha ũndũ ũrĩa ũgwĩka-rĩ ingĩra harĩa nawe ũine rwĩmbo rwaku na icio ndũrĩ na rwĩmbo ndirĩ ngĩmwĩra gĩkĩ ũguo he ndagĩka gĩbaũ njikare thĩ haha thondeke niĩ ndaikara thĩ-rĩ icio nĩcio ciugo iria ciokire no gĩtũmi gĩa ciugo icio ciũke nĩ atĩrĩrĩ harĩa ithe ndwaigua rũgano harĩa niĩ ngereire no harĩ mũndũ ndoraga akauga atĩrĩrĩ no nyende gũtuĩka ta Rũci no angĩrwagererio thĩna-inĩ wa gũkoma thibitarĩ arengwo kũgũrũ ndangĩtĩkĩra koguo gathĩna karĩa ũgeragĩra nĩgetha ũkinye kĩrathimo-inĩ gĩaku-rĩ nĩko karitũ ng'endo iria ũgeragĩra nĩgetha ũkinye harĩa nĩcio nditũ no mũndũ ũngĩakuona nĩwegĩra kĩndũ gĩaku-rĩ rĩu nĩ arenda gũteng'erania nawe na kĩrathimo kĩu nĩkĩo nderire andũ tiga kũrakara wona mũndũ ũngĩ nĩ arathimwo he thĩna agereire agĩkinya kĩrathimo-inĩ gĩake rĩu ĩyo nĩyo revelation ĩrĩa ndarĩ nayo no arĩa mena mwĩrĩ na thakame-rĩ mamĩtaũraga makĩenda gũthirĩkia arĩa angĩ na gũtemana atĩ ũkĩhata ũrenda kwĩra mũndũ nĩ ũragũrire ga TV ndũkarakare ndarathimwo niĩ intention yakwa ndĩarĩ yo yarĩ rĩrĩ nĩ wahingũra kanitha wambĩrĩria na mũtumia na ciana kanitha ũyũ nĩ wakinya handũ nĩ waneneha he karũgendo ũgereire nĩgetha kanitha ũcio nenehe koguo ingĩgoka ngore wĩna andũ makĩria ya 300-rĩ niĩ ndikaigue ũru nĩ ũguo he karũgendo ũgereire ũgĩgakinya harĩa no nao matigũgĩkĩũria acio makĩendaga gũgĩthirĩkia arĩa angĩ no niĩ tiguo ndarĩ tũtĩ high school mũno kau karimbo nĩ kahũthĩka nĩ gwĩka atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ no ũcio tiguo ndiainaga nĩ ũndũ wake tondũ ona ndiarĩ ona kĩ ndaikaraga kanyũmba ka mabati koguo ndingĩerire mũndũ ndakarakae ndarathimwo tondũ ndirĩ kĩndũ tiga ũkagũrũ honetio na uhai-rĩ
ndiakĩrĩ na kĩndũ kĩngĩ. CD yaku gwathire atĩa? Nayo CD rĩ, ĩndũ akĩigua nĩ ndagĩbuma, ndagĩkinya harĩa magĩtagwo master maragĩkinya, na ndakwĩra harĩa macerebu magĩkinyaga, na ndagĩkwĩra arĩa aingĩ nĩ arĩa thũ ciaku maiguaga ruo nĩ kĩrathimo kĩu. He rwĩmbo nyinĩte ngauga atĩrĩrĩ, kaĩ mwĩna haro inyuĩ mwetuire mũthũkagĩria arĩa angĩ mawĩra, magongona morimũ mwaruta, kuoha andũ mahatũra na thĩna, nyĩmbo ciao mũgatwara kwago, mũini atũraga arĩ na mathĩna, mwanjorota mũkuonia rũkũngũ, nĩ Ngai mũrĩria wa andũ ake, nĩ mũhotani mbara-inĩ ciothe, nĩkĩo muonaga itarĩ na guoya, nĩ kũmenya ndĩ wa mũthamaki, mwanjorota mũkuonio rũkũngũ. Rĩu gĩtiribũ-inĩ kĩu rĩ, he wonirio rũkũngũ, akoya CD yakwa akamĩtwara kwa mũganga. Orio athire he mũratawe akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda kũina, akĩmwĩra wĩna nyĩmbo ndĩnacio na no nyende gũtuĩka ta Rose. Mũtumia ũcio etuĩte mũnabii, akĩmwĩra ĩka ũguo nĩ ngũgũtwara kwĩ mũnabii mũnene kũngĩra. No nĩ harĩ different ya mũnabii na mũganga, no andũ matikũranaga andũ acio erĩ. Ũtarĩ roho-inĩ ndũngĩmenya mũganga na mũnabii. Athiĩ harĩ mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũgũtwara he mũnabii mũnene, na kĩrĩa ũgwĩka ũgũthiĩ wethe CD ya Rose, ũke nayo na ũke na mbia. Niĩ nyendagia CD yakwa 100, Shaitani akĩmũhenereria akĩmwĩra athiĩ o taũni Simba Center akagũre CD kuo akĩenderio 200. Koguo Shaitani akũrutithagia hathara nyingĩ mũno. Ũrĩhe fare ũthiĩ Nairobi wenderio CD 200, tũikaraga nawe Kayole, no ndũngĩũka kũngũrĩra na nĩ 100, o ndikamenye hitho ciaku. No maũndũ marĩa mothe mahithĩtwo ithuĩ rĩ, Ngai nĩ amahithũragĩria ithuĩ. Mahithagwo nĩ andũ, Ngai akahithũrĩria arĩa endete. Akĩoya tũmagũrũ agĩthiĩ nginya kũrĩa Simba Center akĩgũra CD yakwa. Haraka agĩcokoroka akĩra mũtumia ũrĩa CD ĩno, akĩmwĩra niĩ ngũkuonereria kũrĩa mũnabii aciarĩ, we ũmĩtware ũrĩa gũkwĩra wĩke guo. Anyita CD ũguo nĩ hĩrĩrĩ, akinya mũrango-inĩ akĩrwo pinduka kuja kinyume nyume kuja kinyume nyume. Agĩthiĩ ũrĩa magĩthiaga kinyume nyume. Akinya rĩ, akĩrwo leta shida yako, akĩmũnengera CD. Rĩu shida yake nĩ CD kana? Shida yake nĩ niĩ, ti kĩndũ kĩngĩ. Shida nĩ niĩ. Aneana CD ĩyo rĩ, nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe, wĩ mbica-inĩ na we mbica ĩrĩa nĩwe, na nĩkĩo wonaga arĩa mahĩngĩcagwo rĩ, meragwo thiĩ ũke na mbica ya mũthuri guo, na ũrĩa gũkwĩrwo mbica-inĩ ĩyo rĩ, nĩguo mũthuri agũtuĩka. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo, nĩ njũĩ rĩu ndũkinyĩte gwa gũkorwo rĩngĩ wĩna buana. No ũrĩa maugaga mena mbica ĩyo nĩguo kũhanĩkaga harĩ we, tondũ mbica nĩ kĩruru gĩaku. Koguo angĩkorwo wĩna upako mbica-inĩ, we wĩna upako we binafsi, ona mbica-inĩ ĩyo yaku no ĩregeke kwa mũganga, nĩ kũregwo. Nĩguo athire nayo, mũganga amĩnyita ũguo rĩ, maitho make ĩkĩreflect, mbica ĩkĩreflect CD-inĩ. Akĩhiũrio mũtwe, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, harĩa CD ĩno ĩhingũrĩirwo rĩ, niĩ ndiũĩ kana nĩ ngũhota kũmĩhinga, no nĩ ngũgeria. Mũgeni witũ rĩu hau nĩho tũgũtirihĩra karũgano witũ kwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mahinda. No kiumia kĩu kĩngĩ tũrĩ haha na Rose nĩ agũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, thutha wa mbica yake gũtwara kwĩ mũganga rĩ,
na muganga guthiũrũrũkia kĩongo rĩ wathire atĩa Rose nĩ ahotanire kana muganga niwe wahotire rĩakwa nĩ Grace Wachira nginya kiumia kĩu kĩngĩ tithia wega.